nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũyũ akauga hi good morning, it's George. Akauga George Mswarigi says Kikulacho kinguoni mwako, be clear and clean. Lazarus Mbuthia from Dagoretti, SMS yaku no nginyagia ĩno tũgerie kũnengera authorities iria ciĩkuo nĩguo kũmenyekane nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Urauga there is a unique trend happening and we should discuss it there. It happen kuma kũndũ gũgwĩtwo Dagoretti South. Nĩ tũkũnengera arĩa magĩrĩire. Ucio ũngĩ nake akauga Njenga ona niĩ ndĩrauga rĩu kaba tũhe Gen Z iturwa arĩo Patrick. Thank you very much kuma Kirinyaga. Thanks for the tabarĩra, asante sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Nake ũcio ũngĩ akauga very sober discussion, please rehaga andũ acio kaingĩ. We thank you for the great discussion, asante sana. Ũretwo Simon ũratwĩrĩra kuma Thika, ngatho nyingĩ mũno mũno. Wambui ona tũkĩingĩraga thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa ũngĩ ndĩrenda twarĩrĩrie kĩndũ gĩgwĩtwo mĩario ya former deputy president Rigathi Gachagua. Nĩ ngwenda twarĩrie mĩario yake ya kũrĩa Ol Kalou. No tũtanakinya hau tũgĩũka kũingĩra ũhoro wa gunism. No nyende kũmenya kĩhonia nĩ kĩ? Kĩhonia gĩgũkorwo gĩkĩrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, tondũ twerekeire gacĩra kena nduma ndumumu. Tũngĩtuĩka atĩ nĩ tũkũhũthĩra itoi na mĩkora rĩa mũico rĩrĩa makaga gĩa kũrĩa makarĩa acio maramaheaga mbeca icio, kĩhonia gitũ gĩgũkorwo gĩkĩrĩkũ? Njenga, ũhoro ũyũ nĩ very emotive first of all. Ira ndĩ kũrĩa Kabiti nĩ ndĩracendukire hanini ndĩraingĩra kũndũ gwĩtagwo Mĩhang'o Makũyũ. Na andũ a Mĩhang'o he mũtumia wĩ hau wĩtagwo Wandiki nĩ marandirikanirie ruo twagereire mũno last year ndĩ kũu kwao Makũyũ. Andũ a wendi mwega makĩhe mĩtu na ndengũ na maguta ndwarĩre andũ a Makũyũ. Na ndamatwarĩra kwĩ andũ maturirwo mũno na magĩtũtũmĩra mĩkora. Atumia ira tondũ tũrarĩ hau kanitha-inĩ wa Pefa, kwĩ ũmwe ũrarĩrire akiuga twahũrirwo, tũkĩhũrwo, mĩtĩ yagambaga tu na ndũĩ ũrahũrwo nĩkĩ. Twahũragwo tondũ Wambui wa Nyũtũ nĩ okĩte Makũyũ gũcera na kwaranĩria na andũ a Makũyũ. Na kwĩ mũndũ ũtendaga Wambui wa Nyũtũ ambĩrĩrie siasa ciake tondũ nĩ hĩndĩ ndatangathĩte nĩ ndĩrarũgama mũmbunge wa Maragwa. Na kwĩ andũ maturirwo mũno nĩ ũhoro ũcio. Koguo makĩmenya nĩ opponents kana nĩ opponents. Nĩ maturirwo mũno na magĩtũma mĩkora yao ĩhũre andũ kũu Makũyũ. Twarĩ Kanyũrũrũku primary, twarĩ Kanyũrũrũku na twarĩ harĩa nasarĩ-inĩ. Na atumia nĩ mararirikana ruo rũrĩa magereire nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Matarũrĩirwo mĩtu, makĩhũrwo, magĩtunywo kira kĩndũ kĩrĩa mahetwo. Andũ acio ti gũkena makenire nĩ ũrĩa mekirwo na nĩ maririkanaga na mena ruo nginya ũmũthĩ ũyũ tondũ nĩ marandirikanagia ira. Maranjĩra Wambui we coka rĩngĩ mũthenya ũngĩ, tondũ acio mekire ũguo nĩ tũmoĩ na nĩ tũĩ kĩrĩa mendaga. Politicians nĩ marahũthĩra goons nĩgetha ma-intimidate arĩa mararũgama. Ũcio nĩguo ũma wa ũrĩa wĩho. Arĩa matũmaga nguni mũcemanio-inĩ wakwa hĩndĩ ĩyo rĩ, matũmanaga tondũ nĩ monaga Wambui nĩ kairĩtu atĩ nĩ gekũmakio tondũ goons nĩ cioka atĩ rĩu nĩ gegũtigana na gĩtĩ. But unto them a year later ndĩrĩ o gĩtĩ-inĩ kĩu na no tũrang'ang'ana nao. Twauma hau twacokire tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Sabasaba. Sabasaba tondũ andũ nĩ maiguĩte ũrĩa gwathiĩ Makũyũ rĩ, atumia enyewe maugire mũgerie. Kwarĩ na andũ ta 2,000 harĩa reri-inĩ Sabasaba. Makiuga ũguo mũrathire mũreka Makũyũ, geriai gũkũ mũmenye nĩ gwitũ. Atumia enyewe makĩnjĩra Wambui nĩ tũgũkũrangĩra. Stay put and be strong. We shall be there for you. Rĩrĩa mageririe gwĩka maũndũ marĩa mothe mageririe gwĩka rĩ, nĩ maremirwo.
makiona the soft spot iria megwika ni rori iria yarehaga indo mamicinire na kuu barabara nigetha ndigakinyire andu aya twateithirio kana twagunirwo ni thigari njenga tondu ona thigari nacio ni monaga na makona uyu muiritu tu mundu muru ni mundu wa wendi mwega arehere andu kanyamu andu na marenda kugunika aria honu ri nio matarenda magunike magituteithiriria manjirire Wambui wahota giti giki tugakurehere mburi thigari cia kuu cianjirire we will protect you ti tondu waki tondu ni tuona uria andu aya marenda gugwika no nie ngigia hinya tondu ndungikigeria kuhurwo ni andu tondu we weak marageria gukuhura tondu ni marona we strong marageria njira iria ciothe mangigeria kuhota gukweheria giti-ini kiu uhoro ucio ni waheire mutisha ni waheire hinya muingi muno wa guthie na mbere na thabari ino na no encourage atumia aria mararugama hii safari ni ngumu hii safari si mchezo urageria kwirwo ukerwo but the thing is muti utari matunda ri nduikagirio mahiga ni ihii so uraikirio mahiga tondu we strong on the ground koguo kaza kamba the ladies aria marahuranira iti thabari ino ni nditu muno no ni tugutobora ni undu wa hinya wa Ngai na ni undu wa favor ya andu tondu andu ona omona uria urerekerio mahigari ni maramenya uyu niwe mutongoria uria ki uria njamba you have to stay strong tajira teririo hanini niki kira happen kwanyu o giti ki wikarire hau ndirari na mundu gwitwo Grace City Grace City nake drone the same yes anurito bara yo turanurito mitandao-ini na nginya physical yes on the ground andu ake niki kai muretigira natia kundu gutumura ona ti reke ngwire okay ni gwitigira na one but it's also bad manners tondu mundu etigira Wambui ni ekumucinda tondu ni ngumucinda ri nikio arageria kurehe nguni icio na tumaundu fani twa kugeria kweheria Wambui no ndanjui you know Wambui tikau Wambui ni mundu strong ukuhota kwirugamia but not all women are like that kwi mundu uguthie atarurirwo indo ciake andu ni mahuragwo nginya makarutwo nguo magatigana makauga ko giti kiu nikio gikunjikwo wacha mimi niondoke but not Wambui koguo kwina a very bad seed and bad manners ciina politicians and it's unfortunate that Murang'a ona ithu twe very affected tondu endo akigwa last year uria kigumo gwathire ni twikite micemanio mingi muno andu makageria kurehe guns cia kuhura andu Grace City nake ni uronire uria arekirwo andu gutumwo nigetha mamugirire na maundu ta macio it is simple bad manners ciina atongoria nacio ni atongoria aria turamarora tukauga atiriri you have to go tondu ndungihuthira yuthi itu ukamahe 500 nigetha mathie mathararie micemanio ya ariangi it is just wrong na kuu ni kuonania atiriri wewe ta mutongoria you have failed tondu kwa atongoria mata campaign last year Mheshimiwa Tade Nyoro ndekirire poster gwake Kiharu not a single poster ndahuthirire ciringi onemwe gwikira poster because the people ake ni mamenyaga we are re-electing him ni undu wa wira uria arutite riu andu aya maremetwo kuruta wira wao ri no mahuthirire acts of intimidations no mahuthirire nguni no mahuthirire borithi no mahuthirire atumia uru nigetha magerie ki gucoka giti-ini kiao wira wao ni kumaremora umaremete na nikio marageria njira o ciothe kugeria ku intimidate aria angi mararugama Munyui yes ndathikiriria Wambui ni ndaigua guns nia naigua yuthi acio rauga marahirwo 500 immediately etikira 500 oke agucinire ngari ikuite mitu immediately etikira 500 oke ahure atumia naigua atumia maruga ati tukihurwo acio ni guns yes yeah yes immediately mundu etikira kebesa ici uthie uthararie the most unfortunate thing kana uhoro uria we wakiha muno ndurahurwo ni mubaruhia ndurahurwo ni mukalenjin urahurwo ni mundu uria ta mundu auga haha kikulacho kingoni mwako urahurwo ni mundu uria wi haha hakuhe muno nawe ukui wega muno yes Uhuru Kenyatta arauga atiriri reke itugie na kindu gigwitwo siasa cia thayo na actually ono ngirora thiini wa kiama ni kurikana kira kio ndikwenda kuigua irumi yes yeah
tũgwĩka Agĩkũyũ tondũ nĩo tũrarĩrĩria nĩkĩo tũraria rũthiomi rũrũ Agĩkũyũ ũhoro ũmaingĩre atĩrĩrĩ kana nĩ Wambũi wathurwo kana nĩ ũcio ũngĩ wathurwo kana nĩ Grace wathurwo kana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũnyui kana nĩ Njaũ mwathura o mwana wanyu you get o mwana wanyu nĩwe wathurwo tũgwĩka atĩa tweherie ũhoro ũyũ tondũ rĩu haha ici nĩ ikĩrire mĩtheko tondũ it is a brother against a brother a sister against a sister. Absolutely. It is sad at nĩtũraria ũhoro wa goonism Gĩkũyũ na Mũrang'a na kũrĩa kũngĩrĩ Mũgĩkũyũ no ũrahũra Mũgĩkũyũ na kuo Gĩthumo na Mbaruya nao makarũa na arĩa angĩ marakĩrũa na Njaruo na andũ arĩa mararũa nao. The point is ũhoro wa goons no mũhaka ũthire na tũtigatuĩke atĩ he goons njega he goons cia mwena he goons ciakwa he goons cia mwena ũrĩa ũngĩ. The solution nĩ clear goons na andũ aitũ tiga matendaga gwĩtĩkĩra rĩ. We also need to improve as voters. The quality of voters no make improve. Na ndĩrauga ũguo with a lot of respect. Tondũ nĩ ithuĩ tũmotivataga leaders. By the way, ũngĩthoma incentive theory, yugaga mũndũ aikaraga ũrĩa aikaraga kana ageka ũrĩa arekaga kana akaga gwĩka kũringana na incentive ĩrĩa araheo. Kana motivation ĩrĩa araheo. Angĩkorwo we mũtongoria waku umuonagia kĩrĩa ũrabatara no 500 no ũrage andũ rĩ mũndũ ũcio arĩathaga 500 tu ona ndagakwĩra policy yake ndagakwĩra gĩthomo gwĩka atĩa kana gwĩka atĩa angĩkorwo inyuĩ mũcagũranaga as long as Wambũi wa Nyũtũ nĩ araremirwo nĩ kwaria kũ mũtingĩ mũcagũra mũkuga ndanaria rĩ na nĩ mũronire ũrĩa aingatirwo rĩ ndarenda gwarie rĩ mũngiuga mũndũ ũcio no mũkũmũcagũra na atarĩtie kana arĩtie rĩ mwa incentivize mũndũ ũrĩa ũrehaga goons atigane nacio to nĩ aramenya no aingata Wambũi wa Nyũtũ mũndũ ũcio no tũkũmũcagũra. Every time where ciringi ya politician na ya determine ũrĩa ũkũvote ũmenye wa incentivize mũtongoria ũcio ethe mbia cia gũkũhaka to nĩ aramenya wewe ndũrĩ na bata na rami. Nderirwo nĩ my friend na nĩ mũmbunge sitting akiuga andũ aitũ nĩ very interesting. Ũngĩmwĩra ekwenda basari ya ciringi 500 kana bara ya rami igere hau angiuga he basari ya ciringi 100 maigana. Now you must understand haria arokira come from. But gwĩcia no mũhaka rĩu tũrore ũhoro wa rĩrĩ nĩ tũpanishagi mũndũ ũrarehe goons rĩ nĩ tũmũpanishagi na kwaga kũmũcagũra kana nĩ tũmũheaga kura kũguo tũkamuonia atĩ incentive werehe gooni ũraga andũ ĩka ũrĩa ũgwĩka nĩ tũgagũcagũra korwo mũndũ ũyũ no aheo punishment kana incentive ya kuga nweka ũguo nawe gĩtĩriganĩrwo nĩkĩo ona wathiĩ kĩama kĩrĩkũ tondũ ũrakorwo andũ acio rĩ ningĩ siasa-inĩ cia kĩama no ũkoraga goonism tondũ ũrakora he andũ marenda kũrũgama na DCP nĩ strong kuguo no mũhaka rĩu ningĩ matamũranĩre hau kamũiria mokĩte ningĩ macemanie na Jubilee na ciama iria ingĩ na UDA macemanie ha rũgongo. What we are saying is no mũhaka rĩu tũteithie improve quality ya voters na quality ya voters ni civic education mũndũ wa nyũmba na ndĩkoragwo kuo. County cia komire toro na by the way wĩra wa gwĩka civic education wa county government nĩyo hetwo under section 100 ya County Government Act. Umuthi ũyũ Mike Njenga ũra expect mũthuri nĩ aria wega mũno iga nĩ clear ndothe nĩ tũkũmainũkia no tũramainukia voter ũrĩa wĩho rĩ nĩo integrated development plan ya county nĩ key nĩo annual development plan ĩrĩa ĩrutagwo ya mwaka ũmwe thĩinĩ wa county integrated development plan ya kũbanga mĩtaratara ya county nĩ key nĩo tũima hau atĩ nĩ gũkorwo na county budget estimates cia mbeca ũrĩa rĩu ĩgũhũthĩka nĩ aramenya mũtaratara rĩu ũrarĩ very controversial na kũrĩa gwitũ Kiambu wa county fiscal strategy paper ĩrĩa yugaga county ĩkuona mbeca cigana mwaka ũyũ gwitũ nĩ billion 26 billion 26 rĩ mũkũhũthĩra na project irĩkũ na project icio mũkĩhũthĩra rĩ mũgwĩka atĩa nĩguo mbeca icio ihũthĩke wega itekũiywo nĩ andũ aigana ũngĩrũgama haha ona andũ arĩa mathiĩte thukuru na kũrĩa kũngĩ akwĩre CFSP nĩ ndui haya tũnĩ twarĩkia maũndũ macio nĩ mwerirwo maũndũ no ũngĩkwĩra supplementary budget nĩ kĩna nĩkuo koragwo kũrĩa rĩu mĩtaratara ta imaho nĩyo ĩrehagwo rĩu ĩkabandwo governor na andũ arĩa angĩ na president na mbunge makaruta mbeca makarehe mĩtaratara ta imaho ya emergency mageka atĩ koguo twaga kũgĩa na kĩũndũ gĩa from now moving forward na TV ici na kũrĩa kũngĩ kuonia andũ atĩrĩrĩ maheni mokagĩra haha
mundu ucio arikoragwo incentivized wrong koguo bado no aga make mistake. I can guarantee you no aga make mistake na no jire my brother gutiri hindi politician makahatwo the tondu his excellency Gachagua arakirwo deputy president no akoretwo e mubunge ndungiwa mahatwo the tondu raigo nake ahatwo na ngwiciria riu hau no ungiuro kinya mwiri egwenda gatiriri riu ndenda riri ukiaria ri tondu kuga ri uge acio othe less iron iron. What you are saying is what you are saying is ona tukiroraga siasa ri tucirore na njira ya kuga atiriri mwene kiamari in terms of incentive we vote angikorwo rera my sister haha we ukana tigiti wa DCP ore ore wona koguo nake mweshimwa Gachagua ena responsibility ya kuga nayo DCP no ri tigiti uyu uri mukara-ini haha na mugeka process ile yagirire na that one I am guaranteeing you na nijuite ru ni kwa jithiru conversation niyo ni ikoretwo iho tondu na Jubilee ndiarire mathina ni kindu kingi mucemanio ore wekirwo haria mwikawa we bypass niguo aninire kiama tondu gwathia ukerwo we angani uyu watiuka we thi na mbere. So let us incentivize atongoria ciama nao matwe process ile yagirire ya party primaries niguo ko ni muthuri wa ne tigitiri aya ngiona ni mona muthenya ati my sister no ashinda tigiti uyu ona meguko gothe magituika na tiwe mona tigiti na process ino toru ni voters o aria magathi wikia kura kuria no manengera no uyu uri niki kugiria mamurumirire kuria mamuhe tigiti no ukoraga kahinda karari ho ri mundu rakoragwo na tigiti ti ura ndu mekwendaga na riu ni amenya we aranidio kunengera munene wa kiama kanyamu munene wa kiama ni amune tigiti na inyuru mugoko kuyuririria mwayuririria ri mundu ucio nathi hau kabera ferde na hinya wanyu ni aramenya hinya wake nduraima kuri inyui koguo na ni nyuma mwirire wete tigiti okuri uri ruta fata ndugoke nongi uke no riku na no wega no process ino yahuthika haha ri no ni very critical tondu kiama kiria popular thini wa itura ri kana region ri kiu nikio gikarehe atongoria a region iyo koguo process ile ya guthucuju niguo muthuri one andu aria arenda ri aria magunu gukorwo haria ri ingikorwo nayo ni afasha kidogo ri ugukora bado wakorwo na andu bado matari ya wendi mwega. And I'm saying this appreciating ati ni de Jubilee to ndakire haha ngamwira ai munene ni mwero Linda mama ni rathira twari na my sister kamera Linda mama ni ekirwo haria manifesto ini ni rathira mukaga wetiga we kwanza hu hana dynasty wara ma dynasty mundu mundu okana ka boda boda hari no gagane sawa mutirete kia tukauga housing ni ekirwo manifesto ini mukauga ikiri nyumba ikiri njega rami takiriago tugithiura twathire kiama kiria kiri most popular ni UDA gave us all our elected leaders literally among Kenya region majority of them a good majority a big majority euphoria umuthiri ni kurira andu mararira koguo ti kiama ona kiama gikiega kana kihana atia ririkana mundu ucio ratuika no wa tigiti is very very important as well na nikio process ya ukinya haria niguo mundu ucio keri na riu ti horo wa miaka gukura kana kunyiha kana kuraiha kana gutunguha kana gucekeha kana gwika atia it is about the thinking mundu reciria mawira ma andu ethi mangiumaku governor ore yuri atiriri niki kiratuma njukire rucini thiaga TV ni kuga uria nguheana bursary cia university na function ya university education secondary education na primary education ni national government ni president no ni digecirio regio ya besa ndware youth polytechnic yo thondeke plumbers makoro mena githomo kia mieri 6 thondeke electric andu marathondeka thimu ici ciothe turathondekerwo wethaga andu no ukire CBD ndungithondekerwo kwa nyuga town karia ke hau jethe andu mareka plumbing andu mareka electricals andu marekira ici icio nyumba mike ndaiguire makiheo ritwa rure twatendeiguire of course no mahe maritwa mega ona driving school mundu wa nyumba governor ndugiota guka na ka driving school andu handu ha kuriha na ndirauga kuhura biashara ya mundu ri ugakorwo he mundu ungiriha 2,000 riu urakora MP no oroya bea ciake arihire andu niguo make driving no wewe na opportunity ya gukorwo polytechnic ya kwina ka driving school no drona atiriri mwana ucio agia driving license ri na agia ka plumbing course kau gakiria ri ugukora wandika andu 5,000 twina graduate 20 kana 30
So we are saying no mwakari tugie na mwandu na meciria matiganite na aciari nao metikire ati andu aria by the way thikũ icio na maratwandĩka mawĩra na twina degree icio Mike na nĩ nyingaingĩ ona ingĩ ona matire nacio na ũrakora nĩ kũthio kamũra mũnene niĩ ona ndagĩũka na ndirauga degree no njũru andũ mathome degree, but we are saying there was wisdom thĩinĩ wa national andũ arĩa madraftire katiba makiuga function ya county government nĩ maũndũ marĩa marahutia raia kuma level iria cia thibitarĩ magoka up to level 5 ati ndarakira hau icio national referral hospital ciake kuguo na maũndũ ma kunyita maũndũ ma employment ya andũ a kawaida mũndũ wa kawaida akorwo wĩra araruta rĩ tie gucindana na national government ati no ũraheana ceki ati no ũreka atia ona relief no ũraheana no ũreka maũndũ marĩa mangĩ reke tugie na mũtaratara ũrarongoreria andũ. My point being reke tukorwo na atongoria rĩu mũndũ arokaga kwĩra manifesto yakwa nĩno nĩ hano na mũkame interrogate tondũ kwĩna andũ. I'm happy about Gen Zs by the way. Riu andũ matirahota kwĩhitha. Riu no ngĩuka na mũtaratara ũkiugaga ati ũrĩ thondekaga rami kĩambataga na igũrũ gĩcokaga na thĩ mũndũ ũcio nĩ gũkwĩra ĩyo ti possible na agagũcaitĩra harĩa atarĩ possible. So my take being reke tugie na improved voters by way of civic education. Andũ aitũ nĩ magie na kuonio makamenya MCA nĩ aratũhenia. Ai come on. Mũndũ ũretwo mũmbunge wa National Assembly rĩ nĩ atũhenia. Mũndũ ũreita women rep rĩ na ndarĩ aracagũrwo ndarĩ aramenya etagwo woman rep rĩ aga mũndũ ndaramenya arathiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ. Oya ati andũ arĩa twĩtaga magĩrĩirwo nĩ kũheo kaũndũ ga kuongerereka hanini rĩ nĩ atumia. No ndararirikana atĩrĩ gĩtĩ kĩu rĩ in terms of affirmative action hena youth, hena andũ mena malivagi na disability, hena andũ akũrũ, hena andũ aingĩ, no bado no mũmbunge wa National Assembly in terms of registration, oversight and representation. Ũguo gakiuga atĩrĩ no magatukinya hau tũrani atĩrĩrĩ the quality of the person we end up with ĩkadetermine largely nĩ maũndũ marĩa twaka deliberately kuonia voter itũ kana raia itũ kana andũ aitũ kumotivate andũ aya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na motivate andũ othe kuma arũgami na kinya ene ciama tondũ ciama kiama by the way na kĩori nĩ gĩteithagia tondũ wĩna numbers ha igũrũ policy ciaku itirĩ gũaga mĩtaratara ĩyo ũraigua ũkĩenda gwĩka rĩ ndũrĩkoraga ningĩ mobilize mũno tondũ ũrahota kũigania bunge kwanza gĩkorwo nĩ mĩtaratara ya gwĩteithia tondũ ũrĩa maringĩ nĩ megũthondekera no na andũ agĩkorwo mĩtaratara nĩ ya gwĩthũ tondũ ningĩ marĩa ingĩ matuĩke nĩ agũthũkia no magĩthũkagia marĩo marĩo ndenda gũikĩria utanaikĩria njenga he kĩũria ũkũnjũrĩte nĩ wega ngirie ha mũnyui tondũ niĩ ndikwenda mbara nyambe njuge hĩndĩ ya njugire niĩ ndinaria ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua tũkirie kwa MP ndenda gũkiria rĩrĩ niĩ ndinaria ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua atĩ ndauga hatũ Rigathĩ arĩ mentor wakwa 2022 na nĩ andeithagia niĩ ndauga atĩrĩrĩ onake tũrakĩhata andũ nake ona ndaiguire akiuga fagia of course ndauga atĩrĩrĩ andũ atwahata rĩ tuhate na tumaikĩrie kĩhato kĩu mathi nakĩo nĩguo ndauga na number 2 nacio ciama iria twĩ nacio rĩ o haha no hau ndenda gatikore rĩ ona cio rĩ tondũ ciĩkuo nyingĩ rĩ itige gũtũrehera andũ arĩa maingatĩtwo nĩ andũ kĩama gĩtige gũthambia mũndũ nĩ okire kabete akĩyambia akiora nacio riu oke tondũ ena igweta na twarĩ nake bunge ĩyo ĩngĩ rĩ oke riu ningĩ akirio nĩ kĩama gĩkĩ tondũ ena igweta ona ndekaga siasa moka ndagĩka ya mũico mwarĩkia gwaka kĩama kũrĩa ground nĩguo moka ndagĩka ya mũico makagũtha kĩrĩa maragũtha makeherera ene ciama marore wega mũno haha gũtirĩ gũkiria mũndũ waheririo nĩ mũingĩ eheririo tondũ ti mwega nĩ mũkora na nĩ ire indo mambe mainũke merorere tũgĩaka thirikari. Asante ndenda tũikĩrie Wambui, keep it up, don't turn back. Andũ retwo gũtoria group mũtithi makũgeithia mũno ndona mũndũ ũretwo Mama Sako nake nĩ akũgeithia sana. Mama Sako nĩ ndanyita SMS yakwa, asante sana. Nĩ ndĩrona ũngĩ nake SMS nĩ nyingĩ kwanja iria ciũkĩte gũkũ Kawaru nĩ nyingĩ mũno nĩ ngũcithoma ngĩcithoma ciothe ũrĩa iroka na mbere. Wacha tuseme ukweli, wenye walikuwa wanachaguliwa na chama ulia wauga hawafanyii Wanjiko kazi. Sasa hawana bahati, ndio
wameanza kuleta goons. Ni maramenya ntikwega koguo makarehe kiria goons. Asante sana mundu gwitwo good morning. Ni nguonete mundu uretwo George umana very nice. Hi, it's George. The solution is remember we are family with the same blood. Absolutely. Without only what makes us different is the language, and let's be happy all the time. Asante sana. Tuthie na mbere na gukorwo tukihunjia thayo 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 anywhere we go. Reke tuhunjie thayo. Tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV tuikirie tucoke kaida atari kunene.